Raila Odinga. Reigĩrĩro-inĩ rĩa Raila Odinga harĩ kũmenyekana na gũkũrĩkana maitho-inĩ ma mũingĩ rĩambĩrĩirie na ikinya rĩũru kũringana na mwathanĩre wa mĩaka ya 80 hĩndĩ ya wathani wa president wa kerĩ wa Kenya Daniel Moi, kũrĩa Raila ekũagĩrwo aingĩrire na igeria rĩa kũgarũra thirikari ya Moi, ikinya rĩrĩa rĩacũngĩrĩire we gũikio ngono na kũherithio ategũkinyio igoti-inĩ makĩria ma mĩaka 6. Thutha wa kũrekererio kuma njera ya Naivasha kũrĩa ohetwo, Raila Odinga aumire njera hĩndĩ ĩrĩa ũrugarĩ wa kũingĩria ũteti wa ciama nyingĩ wanyitĩte thing'a na uma njera, okire arikĩtie magũrũ make ũteti-inĩ ũyũ, kuona noguo wamũnyitithĩtie na akinyagĩra wĩyathi na mogarũrũku mwathanĩre-inĩ kuma kũrĩ wathani wa kĩama kĩmwe nginyagia ciama nyingĩ. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũbunja gĩcunjĩ kĩa watho wa gatiba ya hĩndĩ ĩyo gĩa section 2A, Raila nĩoire mweke wa kũingĩra ũteti na kũrũĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri, thabarĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhũthũ na ĩramũritũhĩire nginyagia kũhurũka gwake. Kĩama gĩa KANU, DP na Ford arĩ ciama iria ciarĩ na igweta hĩndĩ ĩyo, Raila akĩhĩtahĩtanĩra ũtongoria wa kĩama kĩa Ford na kumũkanwo thutha-inĩ na ithe Jaramogi Odinga ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩu, tondũ erĩ aya marĩ na nyota wa gũtongoria kĩama-inĩ kĩu, na hau nĩho kĩondo gĩa kũhamba ngathĩ ya kĩũteti kwa Raila Odinga kĩambirwo, kuona ona marũgamana na ithe ũteti-inĩ wa kĩama, nyota ũrĩa arĩ naguo wa wĩyathi na mogarũrũku ndwahũire. Mwaka-inĩ wa 1997, Raila Odinga nĩahĩtahĩtanĩire gĩturwa kĩa ũpresident thutha wa mũrango wa ũteti wa ciama nyingĩ kũhingũka na agĩtuĩka namba 4 harĩ arĩa mathuragwo gĩturwa-inĩ kĩa ũpresident, na ũndũ ũyũ wacũngĩrĩire Raila kwambĩka kambĩini ya kũgarũra gatiba na itanya rĩarĩ kũhũrũrũkia gĩturwa kĩa ũpresident mahinya, kuona nĩonire ta orwo nĩ gĩturwa kĩu na njĩra ĩtagĩrĩire. Itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria mogarũrũku ma gatiba mwaka wa 2006 rungu rwa president wa gatatũ Mwai Kibaki rĩtiakinyanĩire, amu mogarũrũku makĩria nĩ mabataranagia. Mĩaka 4 thutha-inĩ, kĩroto kĩa hakuhĩ mĩaka 20 gĩgĩkinyanĩra na njĩra ya gũciarwo gwa gatiba njerũ ĩrĩa Akenya marerahĩra nĩ ũndũ wa ũtambũrũku wa mahinya na ũgai wa mbeca kũhĩtũkĩra thirikari cia matũra. Ona gũtuĩka matanya ma Raila Odinga ma kwĩgwatĩra gĩturwa kĩa ũpresident matinakinyanĩra, ona thutha wa kũgeria maita 5, mogarũrũku maya ma ũtambũrũkia wa mahinya ũndũ ũmwe na wathani mũgacĩru nĩyo ngumo ĩrĩa gũtũra ririkanagwo nayo, mogarũrũku marĩa manamũcũngĩrĩra gwĩtia mĩrũrũngano na mogarũrũku maya makĩria kũhĩtũkĩra thirikari cia matũra marakoretwo ũndũ manyita thing'a. Mogarũrũku maya ma ũteti no tamo macokire kuonekana honge-inĩ ingĩ cia thirikari, kũrĩa Raila onekire agĩkĩra hinya nginyagia aruti a wĩra honge-inĩ cia thirikari kwambĩrĩria mĩũngano ya ciama ciao, o itemi-inĩ rĩa kũmonia njĩra ya gũkinyĩria wĩyathi na mogarũrũku mũrutĩre-inĩ wao wa wĩra, na kũhĩtũkĩra ciama ici cia aruti wĩra ndaragagwo ho rĩrĩa ciama iretia mogarũrũku. Kwa sababu kama si baba, hivi leo hatungekuwa na unions pande ya afya. Katiba ambayo iliyokuweko kabla ya 2010 ilikuwa haituruhusu sisi kama wanaafya kukuwa na union. Tulikuwa ni kama polisi. Hii katiba ambayo baba aliweza kupigania ya 2010, mogarũrũku maya Raila amarĩhĩire thogora wa gĩkĩro kĩa igũrũ nginyagia thogora wa mwĩrĩ wake, kũrĩa ananyarirwo na akaiga mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kũmemania na icoka cia ũteti wa hĩndĩ ĩyo. Tuge Raila Amolo Odinga nĩ arũĩrĩire bũrũri ũyũ na wĩyathi ũrĩa twĩnaguo mũthĩ, katiba njerũ, devolution kana ugatuzi, maũndũ maya mothe nĩwe ũrũĩrĩire na nĩtũkwenda kuga tũtikariganĩrwo nĩwe. Mũno mũno tũrie arĩa mangĩkorwo makĩenda gũtĩa Raila Amolo Odinga no kũmoria katiba ĩrũmĩrĩrwo ũrĩa yagĩrĩire. Ũteti-inĩ wa Raila Odinga wa gũteng'erania na mogarũrũku mwathanĩre-inĩ wa bũrũri ũrakoretwo mũno ũkĩrongoreria gũtunyũkithia gĩturwa gĩa president mahinya ma mbeca o ũndũ ũmwe na mwathanĩre na gũcokia mahinya macio kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.